Neguo. Ni undu wa uria defense ya Kawira iracokirie ciuria. Na turona kiria gikoretwo gikiria kingi kuria Meru na noguo nginya maseneta maronira noguo mukenya wothe wina urarora na njira ya uiga waragania ati kundu kukura na haro itari na kiene irarongoreirio mama. Governor ni mama. Governor ni Kawira Mwangaza ona delegation neguo eroiga ya mwita survivor. Kitabu tuge Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega. God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Ugithithome thimo 12 thimo 11 that is Proverbs 11 verse 2 yugaga riria mwitio woka urumagirirwo ni thoni no kwinyihia kurehaga ugi ati riria mwitio woka urumagirirwo ni thoni na no hindira kwagia na kwinyihia kundu kurehaga kindu gigwitwo ugi ngeka muno mundu gwitwo Koplo Ben. Asante sana ni ndu wa kigo gya kukia muthenya wa umuthi kiria twathoma kuma thimo 11 kamuhari ka igiri otherwise thitango iria ciothe Daily Nation niguo iratwira thitango iria ciothe Governor Kawira Mwangaza arathitangirwo muthenya wa ira thitango ciothe mugwanja irari mehemehe urari muceneneko irari ndeto itari na kuria ire cia kumuonera cia andu maraigwa uru tondu maratongorio ni mutumia. Governor ni mama. Governor ni Kawira Mwangaza. Mahitia macio mothe Senate ira maikiria kiara tire mahitia namo anyarirwa hugio ndakaruta wira na ndirogera wega fifio defense yake ya muthenya wa ira no onote kumwenda no nginyongira muigwirire tha ni maundu maria tungitio gugirikana ati ni utungata wa Meru urenda guthondekwa ati gukorwa ati ni gukwagagira Meru angiehera enironire video ronanirio hau ya mubunge mwe wako urare na gichugoma na kimuti araragia ciugo njuru muno ati ria magikana njugoma icio na meteo na njugoma icio o aciwete iguru Governor rorio tatwire origa araremwo ni gutariria uria mundu cio gana Kimeru haria ni arahoteire fio na ndira murora na kindu gitagwa emotional intelligence ri aroriria atiri ni waki wake cio ramutetagira ndiwirika kwira deputy governor waku hiu jinga staki ndeciritie ekuga atiriri uguo tigwa minaga ni uri araigire atiriri mimi pia ni binadamu. Yes, na mundu na ni arakaraga na ona ni ndakaraga uti mundu tangirakara handu gikinyio kamau nawe uhihinywo fio utinde kwa kona-ini ndiro watirikiriria ngui kona-ini na ngui ni gutiite fio woneru nginya ru ni ajia gukuria rindi ciothe no nginya twimenyere na ndakwira ru andu a Meru ni meigaga thina-ini no rikana kahikana gatura kaigaga ngari ru ndi a Meru magakorwo mena reason njega kuhagura mama ndikathie ati kuhagurwo rahagurwo ringi riu Governor ni mama ningo muthakira tu ugo nigo gathiti ramwita survivor twice lucky na ira areretwe tetere na gaikio kona-ini muno na andu mageciria kiria no uri areteteria araiga ati ni political witch hunt ni arahotire gu survive na ruko guo kahinda garia gegukorwo kuo riu kindu kingi kiuria ni kiria gegwika ati tugwika atia what does she need to do kindu kiuria ringi megukorwo makiuria nje guthina mbere na kuruta wira wake yes na akorwe tough makiria na athereme riu atige gukorwo Meru arehe okorea nginya county ingi na arehe okorea Mount Kenya yothe na ndore mamuega ground yake isawa yes ara mamuwe no hena maundu meri ugu araragia tigwa koragwa hana ground mundu ni acenjagia mundu uri ucamba no ira nona ni mundu wina uge muingi muno akinya haria kenyihia ni akamenya na gacoke cirira cionio reke ngwire ariba heko ndorere ukandirikania Ngai atukinyiria Sunday ndathie ngogoyo gathakira Kawira Mwangaza nyimbo igiri rwimbo rumwe ri ni rwa Kamaru rwinaga twathiaga tukenete handu Kamaruga atiriri Kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha Kawira no karathie na mbere gatira coka na thutha thiaga tukenete rurongene rwa Kariuki wa Kiarutara rwitagwo turo muritu
Mari wa maitu tiga gwitigira wa muno au tukinyete twirerete na thina ni ndarura rĩmbo nyimbo icio cierĩ uturo muritu Njoroge tumefanya sherehe jana umeenda kalamu kubwa sana thaa mũgwanja cio ni ndaiko mathaa kenda komete ithaa rĩmwe ni gũkena tumefanya sherehe ya Kawira Mwangaza yes ni tuthie ngathĩti ya The Standard nayo tuone ratira atirĩrĩ kurari kugayukanu thirikari-inĩ thirikari kuna andu marendaga athie no Ngai ararugama na kaira ni ndihoyaga Ngai wa Kawira Kawira arari athie kuna andu marendaga athie Ngai ararega niguo Standard iratwira Kawira impeachment splits Ruto's government ndorona hau niguo handikitwo ati ni agarukania ni kuri andu amwe marendaga athie na amwe marendaga atigwo Moses Kuria ni waziri wa public no urutu aira muinge nereketie tweet nego cietagwo kana etagwo X riu no tweet wani kago tweet ndio meko ndana etagwo X na akagucia ginya retwa kana agaikia retwa ria deputy president hau horo-ini wa kuhagurwo gwa Kawira Mwangaza no Kawira ni aratorithia ndana hagurwo riu rekei arute wira andu amiru rekei Kawira Mwangaza njuri njeke ni murahakirwo gikona inywe maundu-ini maya rekei Kawira arute wira no iria ciekirwo rito muno ni irio ku The Standard kuratuika he mwarimu uraikirio nja kana mwarimu urambire kweherio wira kwira kurugamio wira na niwe mwarimu uria mwega muno Kenya nĩarega gũtugwo the best teacher na thukuru yake niyo ĩrĩga gwĩka wega muno nimwe iria ciekite wega muno yarĩ na A no kwarorwo wa gĩthĩnji kũroneka atĩrĩrĩ icio rĩ taitarĩ ciama nĩ cia ngungo rĩu aramba kũrũgamio rĩrĩ gũkorwo arĩ center manager ti wĩra arabutirwo nĩ kwĩrwo ndũkũrũgamĩrĩra kĩgeranio na kũrĩa mwena wa Gĩthii na Nyamira ũhoro wa ũici wa kĩgeranio nĩ ũkoragwo agarĩte kũgũmĩirwo mũno nĩ maũndũ mau na Mĩgũri haya ndeto icio ingĩ nĩ ũrikana ndemu ĩrĩa yauragira andu kuria Solai kuria Thurai njigwa magita Thurai yo mwene demu iyo ni gitonga kinene ni aretekiria kuri handu acio mundu wothe mugima wakuire family ikona ciringi milioni 1.200 lake mwana wakuire family ikona ciringi 800 ti kuri hata ndu ngihota kuri hamuoyo cia kumagiria maithori na maraiguanire nja wa igoti andu agutura maturaga igoti-ini one iwe mwenago umuthi tugukorwo na mundu witagwo Dr. Stanley Karanja ni ndamenya gitumi ni mwariririe ndeto ici cia hari iguru wa gatheti ya The Standard niki gigukorwo president dominiri ya president what should be in president's address to the president onginya atwire uria mekite mwaka mugima ri hakwe miaka iri riwe umuthe ni arariria bururi no nginya atwire mieri 14 niki mekite no nginya atwire uhoro wa security no nginya atwire uhoro wa thogora wa muturire no nginya atwire uhoro wa national values and obligations na obligations imwe ni uhoro wa rihi wa magoti andu ni mekwenda ku understand ni thirikari no rikwenda gutwitana magoti kana nikirenda wikana magoti maitu tondu magoti ni maingihe tondu ndaiguire nginya gwina indo irongereirwo ciegi uhoro wa marihi na je nituko makora ni oragio ciurio muthi no kwaria tu ndoragio ciurio angoka kaheana kiria riu ke tugutengerania nakio ni ma PS na ma CS rame thirikari tugutengerania nao na andu aria makiria Kenya kwanza aria riu ngikiuga ni ng'u acio tugucarania nao nigetha moke matwire what is in that na tukimenya ni ata twina Charles Gakuo aya muthe na memerekia murihire Charles Gakuo nego katwarikia Kũmuramura Magathĩti twarie uhoro wa thukuru uhoro wa kothi cia moko tondu thukuru iria yake ni njaga muno guthomera atwire uhoro wa kothi icio ndorore the last word then wa Business Daily erari uhoro wa dekirwo ni American entrepreneur author and motivational speaker ureto Jim Rohn aratwira atia formal education will make you a living githomo kiria tuthomaga thukuru no gitume uhote kuona gia kuriaga muthenya self education will make you a fortune no ungenda gutonga Kamau ungenda gutuika thung'ung'u no tuike gitanga githomo kiria gwithomithia nikio gifata muno kiria gikio thiaga thukuru gitumaga tu uhote gu survive no gia gwithomithia kia ground nikio gigugutua thung'ung'u kabisa na governor ni mama Kawira noka rathie na mbere gatira shoka na thutha basi
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndeke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Gĩkundi kĩa maseneta nĩ mendekithĩtie minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria abutwo wĩra makiuga atĩ nĩ aranyararithia ũtongoria wa President William Ruto kumana na mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtuhũka na ndũmĩrĩri iria akoretwo akĩrekereria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na makĩria mũtambo-inĩ wa X. Harĩ nĩ hake Kuria nĩ eteteire akiuga atĩ thengia wa mbara ĩrĩa aratũngio wĩra wake nĩ wĩkũranĩire na ndũngĩkĩrĩrwo nganja. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa keri wa gĩikaro gĩa kwarĩria ndereti ya kũhagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, maseneta a mĩahũ yerĩ ya ũteti mambĩrĩirie na gũtemania ndereti ya kwendekithia minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria abutwo wĩra kumana na mĩario ĩrĩa akoretwo agĩtũhũka, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũranyararithia ũtongoria wa President William Ruto. I want to register my disappointment in the increasingly unbecoming conduct of Cabinet Secretary Moses Kuria, a man who's continually embarrassing the appointing authority and casting serious doubts on the choice ability of none other than His Excellency, the President. One of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the President have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee. Riendekithia rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Moses Kuria kũrekereria ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa ũkinyanĩria wa X akiuga cira wa kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza ndũrĩ na mũthingi na atĩ maseneta 13 nĩ marahĩngĩcwo nĩ mbunge ya kaunti ya Meru na makonekana ta marenda kũrara mwena wa kũhagũra gavana ũcio. Mr. Speaker, sir, that tweet was in bad taste. It paints senators as cheap people who have no cognitive abilities to make interpretation of the matters that are before us and make a sober decision that is in the interest of the Constitution and the people of Kenya. Senator Cheriot, because you've got the ear of the President who's the appointing authority, let us not just complain in this house. Go and tell the boss that this guy is an embarrassment, not just to the government, but to the Republic of Kenya. He is an embarrassment to the entire East Africa. The deals he has done has made Kenya look like a pariah when it comes to issues of supply chain of oil and edible oil. Mr. Speaker, this man must go. Seneta rĩu mendekithĩtie Kuria abutwo wĩra nĩguo atige kũrehera bũrũri gĩconoko, Kuria rĩu mendekithĩtie mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa ambĩrĩrie mĩhang'o ya gũtemania ndereti ya kũhagũra Kuria mbunge-inĩ ya bũrũri. And I would want to put it in no unmistakable terms. Central region is no shortage of intelligent people who are capable of learning the docket that Kuria is learning, and he should be shown the door as early as today, Mr. Speaker. We have the power, Mr. Speaker, to tell the President that indeed such a CS like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. The other majority leader on the other house to actually start processing an impeachment motion to this CS. Maya magĩthiĩ na mbere nake Moses Kuria kĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ eteteire akiuga wĩra wake ũkoragwo wĩkũranĩire na ndũngĩkĩrwo nganja ona thengia wa mbara ĩrĩa aratũngio. Mimi unaweza kunichukia kwa mambo ingine, lakini sio ya kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya, lakini mimi saa hii nimeokoka, na hata ukinichukia kwa jina ingi, kwa mambo ingine yote hauwezi kusema kunitoa lawama useme kwamba Moses Kuria kazi hawezi. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi erĩte maseneta nĩ marĩ na hinya kĩwatho kũmũrĩka mĩtugo ĩyo ya Kuria na koguo magĩrĩire kũhũthĩra watho wa bunge kũng'ethanĩra nake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Magavana marĩ na kĩgomano gĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Narok gĩa gũthũrima marĩa mahotete gũkinyanĩria kaunti-inĩ ciao ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya magavana Anne Waigũrũ augĩte kĩgomano gĩkĩ gĩgũteithia kwarĩrĩria maũndũ marĩa marabatara ũnyitanĩri wao na ũrĩa mekũhota kwaranĩria na thirikari nene utigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma thirikari hatarĩ na mĩhĩnga. Magavana maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na mĩbango ĩkoniĩ mbura ĩrĩa ĩraura na ĩrĩa ĩrĩ ũritũ wayo wambĩrĩirie kũiguĩka kaunti-inĩ citiganĩte. We will also be looking at the various functions that we carry out, that which is still outstanding with regard to being transferred to the counties, the resourcing of those functions,
both from the development partners and from the national government under the equitable share and the conditional grants. We will also be looking at how effective we have been able to deliver services according to the citizens' expectations. Mamilioni ma Akenya magukorwo metereire uria President William Ruto ekuga uhoro-ini wa mathogora ma irio na maguta riri thogora wa muturire ukoretwo kiambatira. Thirikari ikoretwo ikiongerera magoti temini ria kwa dandura kiondo kiayo gia kigina niguo ihote gukinyaniria utungata wayo na tafarira cia thirikari. Akenya magite thengia maya mothe muturire ukoretwo o kiambatira makihoka ati ndumiriri-ini yake kuri bururi President ni kuheana kihonia. Jenga wa Wambui-ini mwandikiti wa mohoro na rina riboti na makiria. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza iyuki utongoria ikoretwo na mitaratara ya kuhuthiria Akenya thogora wa muturire kuma irio nginyagia maguta, no kuringana na Akenya thogora wa muturire ukoretwo kiambatira ona makiria. There is no money. Wani mwambie tu, there is no money. Whether ngoja nikwambie apende asipende hakuna pesa. Ngomera atiriri ona kone kana ndikanini no nginya karute mageko yi kasiaro kambie kwendeza kambie kunene hana mani aturi aturore mana njira yaga mundu sino ndo ampere utikwega. Ruhonge rwa ndari ni ruo KNBS rurauga thogora wa indo mweri-ini wa 10 ni urongererekire uringithanitie na mweri wa 9. Irio na inyuo itari cia njohi irongererekire na gicunje kia 1.3 harĩ igana, waru urongerereka na gicunje gia 9.6, nyanya irongerereka na gicunje gia 5.4, namo macungwa marongerereka na gicunje kia 2.8 harĩ igana. Kuringana na riboti ya ruhonge ruria ruroraga mathogora ma maguta EPRA, uhuthiri wa maguta mweri-ini wa 8 na wa 9 ni uthiete thi. Uhuthiri wa dithoro uthiete thi na rita iratemera milioni 16, petro igathie thi na rita milioni 15, na maguta ma ndege magathie thi na rita milioni 5, naguo uhuthiri wa maguta ma tawa ugathie thi na rita 500,000. Thogora wa ukui uthiete iguru na gicunje kia 1.5 kumana na mathogora ma maguta kuongerereka. Thogora wa petro gatagati ka mweri wa 9 na wa 10 urongererekire na gicunje kia 2.7 harĩ igana, nayo dithoro irongerereka na gicunje kia 2.2 harĩ igana. Thengia wa kuongererwo kwa magoti indo-ini itiganite, ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rutinahota gukinyaniria igoti riria riratanyaga ria ciringi milioni 665 rugitiga ihoro ria ciringi bilioni 79. Umetusaidia, hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Sasa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu? Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko iko kungoja hapa katikati. Gerifotera Inoro TV jetago Jenga Wambui. Nega muno Jenga wa Wambui ni ndwa riboti iyo yaku na riboti iyo yaku tene tukamba guikiria tugicokereria nigo kumenyithia uria Raila Odinga araririe hindi ya igongona ria kuhuruguria ifuku riandikitwo ni njamba ya wiyathi gwitwo gituko wa kahengeri muthenya wa ira. Next on Shambala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. Then come outside the box. What are you doing here? Or a boy, even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. No wigwatire rwimbo ru nasikiza tuni ya thimu yaku ukuhinya *812*790# dirikana Inoro ni kumucie wa aini othe.
na Njoroge maumire otherwise kone ithu tumire ko ndeto ici ni cikiumire na ni ndikitire ciumire ucio mathe guku ici ni wamenya ni mistake ndiramenya ni atendere cirakia ni magerio ni nyure mweka maundu mothe ni nyure mutoyaga report andũ marĩ na ma TV yani una mutingi na tare koria ndiraja haha Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya Kenya nĩyo ĩbatie gũthingata thirikari ya Ngeretha kũrehera njamba cia mau kana kũherera njamba cia mau nĩ ngero na minyamaro ĩrĩa ciatũngirio hĩndĩ ya bara ya kũrũĩra wĩyathi. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akiuga arũĩrĩri a wĩyathi nĩ marabatara icoka cia thirikari nĩguo gũkinyĩra ihoto ciao kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha. Arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ njamba ya wĩyathi Gĩtũwa Kahengeri ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga nĩ anyitanĩire na njamba cia mau ateteri a ihoto cia mũingĩ na ikundi ingĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria gĩkundi kĩa mau Veterans Foundation kĩrĩa kĩrongoreirio kũhũthĩrwo gũkinyĩra ihoto cia arũĩrĩri wĩyathi. Odinga nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa arũĩrĩri wĩyathi makoretwo magĩkinyũkia gũkinyĩra ihoto ciao, kũrĩa orĩtie thirikari manyite guoko kũmateithĩrĩria gũthingata thirikari ya Ngeretha ĩmaherere na ĩmarihe hathara ya minyamaro ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya bara ya wĩyathi. This is what we should do ourselves so that we bring this chapter to a decent closure. Waliua watu wetu, waliwafanya watu wetu kuwa maskini, waliwafanya watu wetu kuwa kutokuwa na mashamba. Hamwe na marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrongoreirie gũkinyĩra nĩ kũgĩa na kũndũ gwa kĩririkano kĩa bara ya mau gwaka mahiga ma kĩririkano makuĩte marĩtwa ma njamba cia wĩyathi kuma icigo itiganĩte cia bũrũri, gũcokanĩrĩria mbica, matharaita na indo ingĩ cia kũiga kĩrĩra kĩgiĩ bara ya mau hamwe na kũgĩa na kĩgĩna gĩa gũteithia njiarwa cia mau gũthoma. Ni kitu cha maana kuwe na sheria katika Kenya. Sheria inasema kwamba Mau and other Veterans Act, which says what are the things that they deserve. Let the Kenya government engage the British government. Kenyan freedom fighters were thrown into the wilderness after the colonial regime. The so-called home guards, loyalists, connived to steal freedom fighters' victory and destroy their lives at any cost. Ona gũtuĩka hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ aracerete bũrũri-inĩ nĩ aragĩire na gĩikaro na atongoria amwe a mau njamba ici ciugĩte citinaiganĩra nĩwe kwaga kumũkania ũhoro wĩgiĩ kũhoya ũrekeri. Nĩ aroiga nĩ kwarĩ mau no ndarĩ aroiga atĩ kwĩtĩkĩra kũhera nĩ kuuga atĩa, no nĩ aroiga nĩ hagĩrĩire ũguo, no ndarĩ arahera. Kengwĩre kwĩrĩrwo ti kũnengerwo ucio no wa mbere umenyage uguo tondu riri irio iriko ri na iria heu ri ni ciganaine riu nikio gitumi uhoro ucio tanahia. Oho igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kũrugũrĩtio ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ njamba ya wĩyathi Gĩtũwa Kahengeri agĩtarĩria mĩnyamarĩko na gũkunyanĩrwo kwa njamba cia bũrũri ona thengia wa kwĩrutĩra kwao kũrũĩrĩra wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Nega muno Wangari Maria wa muigana ni undu wa riboti iyo yaku na riboti iyo yaku niyo yatotirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangi ukumamukira wona cihanda thaa 3 na njira oyo nguhi haria hothe uri guku bururi na nja wa bururi ukirorera tabarino ino rucini ngakunyita ugeni na ngakwira karibu sana joka githuguri Daily ndona ndumiriri yaku ranjira haria uri ndore waga kwirorera show ino itu mwina Gregory Mucire haria kirigiti ahandi mundu Stefano Mukuri niwe haria gogoyo nayo ranjira we ndungicererwo ni ukirorera ino rucini mathenge wa kabiru gaitheka muno we haria Solai na mundu gwitwo Patron Kamau wa Kimari gaitheka muno Patron wa kiama kuria Kiambu sub county andu ingi magwitaga Gratom na muthuri murata witu wi kuria kundu gitagwo Mwea twina Kamau o ni murata witu gwitwo Jerome Kombozi we haria Nice Digital City. Asante sana mundu gwitwo Jerome Kombozi gaitheka muno kuria mwena wa Gitare ndiona Mrs Maringa mwalimu Mrs Maringa na ungethaniria hu andu tagwo Dora Farm na Dora Farm urajire ku mundu agenda guthoma maundu megi uhoro wa miti ya unduire no uthome maundu megi muno megi uhoro wa miti ya unduire na kwigithomo turirehera mwiroreri haha Gideon Njera wagece gaitheka muno ndakuona mundu gwitwo Martin Karugo waka gwathio na gaithikira hau mwalimu Macharia na ndirakena muno arimu othe ni murandika kana arimu ingi mwe mitambo-ini tondu ruga kana kahinda kanyu ga gukorwo muri mucii ningwenda kuhe ndumiriri ya kuigua ya kwenda kuigua na wega kwa na ihenya kuri andu aria makomete thibitari na makiria makomete thibitari kuria kurutagwo KU Rifaro nyina wa Ngaruia na mutumia ungi turamenyanire urari o hau mariganitie ku ward-ini ugwitwo nyina wa Fauru anjirie kwa nyini kuria kurutagwo Molo no turite thibitari kahinda ka mwaka mugima no ru ni kuheo rutha ni ratanya kuheo rutha kiumia giki Ngai wa muoya kuonekanire nigetha wone kahinda gaka ga guthikurianira na family yaku ende the thibitari muratura mu thibitari Ngai amuhutie na gukoka kuritha nigetha mucoke na mucokererie family ni cianyu Kamau ndio akigo muthuri ugwitwo Jerome Kombozi ndaga kwandika message na njiraga atiriri ona ndirio mukuru ogu kana njikarangite oguo ri no ndirikanaga ati ningenaga muno hindi iria ndiramuona mukirutira na mwitungatira muingi mwi haria inoro rucini arathimwo muno Jerome Kombozi wa haria Nice Millers riu ri ni twaririe uhoro wa drainage kuria kundu gwitwa Nyakio ward ni kuririkana kuria Kinangofu Nyakio ward na ni kwa riri ni kwa Fantas nona Fantas minor Fantas twari uhoro ucio ri Ngai ni mwega tondu tugaga undu no gekwo twari uhoro wa mwaraho wi kundu kou ri ni ndona message yoka haha ya tumuone Buthia wa Maguta andu me site makiruta wira wako site wakifanya kazi leo mundu gwitwo Buthia wa Maguta aroiga thank you inoro rucine mogire undu cio na wira ni urarutwo gacokia ngatho kuri aria maigure horo cio na makioya no rito na riu ni marateithia itura riu he mundu ajira ni mukenuma ni tondu akawira Mwangaza gutoria bara utirari kuhuthu no Ngai ni munene governor ni mama arutire andu a Meru wira Kamau na Njoroge muriaga rucine turiaga muno tina Kauru niona mwaga kujigua riera-ini ni tondu ndirahari thibitari uyu ni gicero wa Fancy Kinyozi kuria Karati na Nyeri no ikone imite thibitari ni wega akone raumire ni hau ni hega ni kuigua wega makiria etha tuma hindi twa gathufu ukanywa gathufu muno ni gateithagiriria mwiri kuhona oro na ihenya irongo wakogi ari Kosovo Mathare andika message auga atiriri wakogi andika message oiga MCs Ameru should now style up and accept women leadership. We are in the 21st century and those archaic, primitive and backward male chauvinistic behavior should come to an end. Mauru mara maroneka mena kindu gitagwo ndathomithio ni Mrs Jehia kuria Komuthai Boys tasubiza kiume ati ni urenda kuonia mudrume niwe wagi ukorwo tu na uge mutumia ndari na uge gwicia mundu mahituke ni mahinda muthuri ona agiathanaga ri no nginya he mutumia kanya onake ga gwathana onake no athane governor ni mama cio ni horo guthira na ndirakwira no arikana karugano karia gatura kaigaga uingari uingari tukinye hau nigetha tugicokereria Kũmuramura Magathĩti ngathĩti ici ciandikitwo na Githũngũ ithio na kugeria tugeragia gucitaura na Gikuyu niguo ti ithio tuciandikaga ngathĩti ya Nation yandikagwo ni Nation Media Group makoragwo haria Kimathi Street goko Nairobi nayo ngathĩti ya The Standard yandikagwo ni The Standard Group makoragwo Mombasa Road niguo Kũmuramura ta uria ciandikitwo
Good morning, nituracokereria thutha kaira tari kuraya. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbuki nduthi iri yagiire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Wikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũratata Jesu tasikiza tune yaku ihinya star 860 star 277 hash na uririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Na niki kari kura ndwara niku turathi ukoria ciuria muthuri waku nĩ ahĩmbĩria ati mahira riu cha reke ndĩmũtarĩrie tigana nao magerio ũrĩa wothe mangĩhota hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũtigĩte na thutha igatũma mamenye ma Kamau njitikiria atiri tukikira gatheti-ini heane pole kuri mashabiki maitu sugu ainoro rucini he mundu itagwo good work ukora kuri ikino good work pole sana dikumenyete ni tigitwo ni mamu wanyu na jere mukamuhurukia mthenya wa keri iyo tutashirikiana kabisa. Haya mundu gwitwo Kariuki wa Together is One, Kariuki wa Together is One ni atigitwo ni fafa wao Kariuki wa Together is One na mundu gwitwo na mucebe na uginyeria ndumiriri kuri mundu gwitwo Kariuki wa Together is One no cio ngi ni mundu gwitwo wa kaba wa nguku wa kaba wa nguku ri ni makoretwo na mashakaya ma etagwo tugimita mother in law mother in law mami wa mutumia na makahurukia mother in law wao rucio koguo wa kaba wa nguku poleni sana inyue cio ndagweta na aria ngothe matigitwo ni endo tondu kuri andu ingi muno maracakaya na maragirika tukaiga ngai amuhutie na guoko gwake kuritha amuhe thayu hindi no muracakaya ni tugire gatheti poleni sana ya tugire gatheti ya Daily Nation yes yekira bicha ya governor wa Meru Kawira Mwangaza yacoka yandika headline ya kiugo kimwe survivor ni aratoririe ngai arari mwena wake ngai arariria senators marathuthuria thitango iria ciothe irareheirwo kana arathitangĩirwo thitango icio ciothe ironeka nĩ mehemehe niguo tuthie page 4 tondu riri ni ria keri tiria mbere Kawira gwikora kuu tiria mbere ri ni ria keri kwa ihinda ria mwaka umwe kuigirirwo magenyo matari na kuria mari kwagwo kunyararwo to ni mutumia arume amwe tondu ti othe kuria Meru matongoretio ni Njuri Ncheke nginya makanyuithia andu muma no ati ni andu eri tuti Njuri Ncheke yothe ni athuri eri hau koguo Njuri Ncheke ni agiriwe yumire erute statement ni arutire maugetio na makani andu acio tondu riu ndoro ihakitwo Njuri Ncheke kunyuithia andu muma Meru mahure mutongoria uyu ugwitwo Kawira Mwangaza riu muthenya wa ira macira makirehwo kuria Senate ni kurakinyire ihinda ria gwikia kura na nyambe njoke hau hariri Kamau
macira mau andu a Meru MCA Meru na atongoria Meru maratuonetie guku gwao kuhana tari ndoro na thigithigi na ati gutiri ndungi ngikika tiga kahira eherete cira wa ati ni ahuthirite uru utonga wa county ya Meru uraregirwo ni maseneta 28 maseneta 19 maraitikira cira wa ati ena wathani moru na kwenderera family yake uraregirwo ni maseneta 42 atano maretikira kwatiri handu koguo ni kuonania hatiri handu endereire family yake hatiri cira wa ati ni bule na kwaga na kana kuhuthia tongoria ri angi uraregirwo ni maseneta 44 atatu maretikira no na koguo ni kuigirirwo kigenyo ni genyo theri cira wa ati nekita kindu gitagwo usurpation of statutory powers ati ni araruta wira utari wake kana ni arahuthira hinya utari wake maseneta 26 mararega 20 maretikira uhoro wigi ati ni anyaraire igoti ni akoretwo akikararia watho wa igoti maseneta 44 marauga icio ni mehemehe atatu maretikira uhoro wa he parapara Meru he tore muthuri wake na njerete kurumirira watho seneta 43 marauga icio ni mehemehe ana maretikira cira wa ati ni agite ni anyararaga ma MCA ocio seneta mugwanja wa 10 seneta wa Kitui Enoch Wambua araugire thitango icio ciothe irarehetwo na wiro ucio ma MCA mararehire failed to meet impeachment threshold ti kindu kingi kituma mundu ahagurwo ni mahitia maria mangiro ma mundu ma kawaida ucio ti cira wa gutwarwo bunge ya Senate ucio ni maundu mandu kwaria makiria mira ucio ti ndeto cia gutwarwo bunge ya Senate akaja kuhingura defense yake mthenya wa ira araigire atiriri I am here today pleading with this house and I want to say it in Swahili mateso ni mengi lakini Mungu tusaidie haya Senator wa Machakos Agnes Kavindu uyu atwiri arugamite na Mwangaza ona hinde wenge arugamire nake muno aragire atiriri naraigire ahoteketa muno ngoro-ini yake tondu ndarona wira ona omwe muiganu wa kuhagura governor Kawira Mwangaza kama kuri andu marawete kamweke gaka kwenda kwiyaka gisiasa na kuhagurwo kwa mundu gwitwo Kawira Mwangaza athuri acio mekou atongoria acio a Meru maronete kamweke kega ga gwibanga na kwiyaka gisiasa na kuhagura mama wathuka kwanyita no rimwe riu mangigwa matikuiganira no tongoria wa Kawira Mwangaza ngwiciria bururi wa Somalia ni uri county mundoge ati haraihu muno gavana naho ni ugukinya Somalia no magithamire kuo tondu governor ni mama governor ni Kawira Mwangaza kuria Meru Njoroge wa Githĩnji Kawira araugire kwina cartel Meru ya andu 10 ni kire kiangenia ri kama uri he MC ureto Josephat Kenyua wa kuruta Wanyakie ndikane Nyakie ikane Nyakie araigire atiriri they were induced and coerced into appending their signatures MCA a Meru ni mendeirio guoya na magikio kanyamu induced nigetha mekire thairi kana mekire kirore mutaratara wa kuhagura governor ucio ni MCA uraugire we mwenye naragwo nake ni ageretio akireka ari kanyamu mahego yes kwina katero ya andu 10 kuria Meru iria wira wao ni kunyarira governor na senator ni maigwa matiganire na governor Kawira Mwangaza no mathamire kungi riu he kindu kimwe bunge ya senate irekire bunge ya senate nironeke ni bunge ngirugama na kihoto niguo ni bunge ngirugama na riri na kama thirwari kana kirikaniro turiga guthomerwo hatukirwa atiriri hiria muthitangani oka kugweta maundu ri onekaga niwe wina ma ginya hiria muthitango ari heo kanyeke atia ariririe ndironire kuona niyo video ma Njoroge ngai imwera na mathimbo governor Kawira ndagereire maundu moru ni ndirigwe kia mateso ni mengi atwarite kundu kuheana ng'ombe igithinjwo ikireo ni nyanake nyanake ndachonire hau no wiciria twi Rwanda hindi ya genocide mena tuhi twina thakame haya mundu ungi nake mutongoria kundi utirange mugwataritwa ndikwenda cira nake ri niwe ucio ngari iguru na macuguma na mamiti araria Meru governor rero no twire uria mundu ucio arauga na macuguma mau ati ni miario ya uratho nginya ndangeta kumigweta ndonire tia mai
no he ciugo araheirwo njaga muno ni ciangenia ni majority leader na no senator wa kuria Kericho gwitwo Aaron Cheruiyot arerire governor atiriri na governor kawira ciugo cia bata wigue should God grant you the grace to lead the people of Meru, Ngai age kuhe utugi utuike nawe guthi na mbere na gutongoria Meru, then change your ways, cenjia maundu mamwe, and find it in your heart, we thuthurie ngoro-ini yaku, to find a way to work with other leaders, na uone uri ungeta kwitania wira na ari angi. Ndarikia ndeto cia Kaira Mwangaza, governor ni mama. Haya, tungithie page 6 ri. Yes. Senators ni mararagiriria kaundu bunge-ini, ti kaundu kuria bunge-ini ya Senate, na marenda bunge ya bururi yanjirie mutaratara wa kuhagura etagwatia Minister Moses Kuria. Dodo nikia ka Moses Kuria. Maraiga Kuria ni akoretwo akiaria miario na akoretwo ari giconoko kuri thirikari ya President William Ruto. He is wrong and an embarrassment to the government and to the country. Yeah. Na ni senators allied to Kenya Kwanza. Anyita. Nda kuigua. Riu kiuria kira kiri haha ri. Ni kana ndu cio ni ugwikika na uraragirio bunge-ini ya Senate. Kwe senators allied to Kenya Kwanza matarakenio ni murutire na migendere ya wira ya Moses Kuria. No Kuria aramerithia atiriri. Ni mungithitanga ni undu wa kwa kuruta wira mutingenyona. No anyita. Mugirora murutire wakwa wa wira mutingenyo no mugirora maundu mangiri no mwanjie kuona kindu. But he's not alone. He is in good company with the CS Kipchumba Murkomen, who insults, belittles anyone and everyone. Niki kiratuma then why are they picking on Kuria? Kuria only tweets, but Murkomen is worse. Higher. He takes the microphone and bullies, insults and demeans the people and elected leaders, even in funerals. The appointing authority should reign in these rogue cabinet secretaries, said Nandi Senator Samson Cheraragei. Samson Cheraragei regate kwena ma minister makoleto makinyarara Murkomen. Nona Murkomen. Kuratika Kuria ni kwandikaga haria Twitter-ini ni riu yachikire X. No Murkomen ri toko we ndandikaga ni kuga ugaga ni microphone. No le raiga ni mundu wa kwao. Ni mundu wa kwao. Senator Cheraragei arauga president eheria andu aya eri. Eheria Kuria na eheria Murkomen. Haya kumana ndi guthie Elgeyo Marakwet ni kuraihu. Ne akiri make yake ni akireta Kiambu na Murang'a. Akiri Kiambu na Murang'a. Kugo ni amuwe wega biu. Yes. Ni mamuwe. Aho ya microphone wira wake ni kuruma ari angi, kuhuthia andu, gwatha andu na githuri, kunyarara na kwagithia kiene. Murkomen niguo kuratwekekaga. Kwanja riria kwaria na gikarijini. Oka na guku Nairobi akiaria githungu na githweri ni mwega no mune mwana. No rekeo microphone igwarie giko wao. Kuria ni kwandika wega tweet. No ngane amaturithagia agandikaga tundu turamararaka. Ona he mundu ngibado uraria. Ureke Mr. Wamatinga. Wamatinga arauga ati senator wanyire na tori nake kuria shaka kwa Wachira. Araiga Mr. Wamatinga urged the president not to be held hostage by some rogue ministers. It is time we tell the president the truth that he must put his house in order. No atiriri gatheti no nayo tife hanini tondu matiragitwira uria Kuria roigite karaugite atia. Asa, however, Mr. Kuria dismissed the leaders, calling for his censure. Yesterday, he expressed confidence in his role as a CS and told his critics to focus on his work rather than his personal opinions. Mungirora Kuria agithimwo na gabiro ka murutire wa wira. Yes. Gatire ndia akore na thina ni matige kuhuthira gabiro ka mawoni make niguo arauga niguo ndio atire njorage kai arandikite ate karaheanite mawoni mariku hihi ni akoretwo akiandika to maundu ni akoretwo akiandika to maundu kuria kwa mehes tugithie back page eni tume hau agithegi eni uwi bururi nduri na kindu ni muramenya ugu andu aya limwe mutire na bia na mathire ni makinyire kurihwo kwe bia muete China no uguo ni kwe mundu kona gathire gaku akariganirithia ni aramenya ria gagoka
Eurobond ire Eurobond ni renda billion magana matatu 300 billion Eurobond ni renda mbeca ciayo Muchina ndakiri haha utikire mbeca ingi muyange toguo kwa IMF na World Bank na riu ndigetha riri nona tondu riu kuria tukombaga umenye kama gwe kindu gitagwo riri gwikirito commercial loans na ni kuri ici cia structured ta IMF na World Bank maroni ma World Bank na IMF ni affordable tondu makoragwo na interest nini na ni makoragwo me structured makoma kemenyeka ginya maroka kuhuthika atia no mama kuenda ihenya nigetha muthi muri heka undu goka na ihenya riu kama uthe icio ngirwo ni urendwo 500,000 cia no ginya wonekeri kana no ginya cionekeri no mwe uthi komba mundu ginya na interest ile ya gukũ ta Shylock riu ithio kwi mathire mamwe tuwete na Shylock ana kuja na nimo maratitengeria riu ri kindu kingi gia turehera murigo ri niguo ndora ithiete iguru ciringi igathie thi no amenya eke ngwire ma ndoro gwe inyeririe ciringi itu itumite tuongerere ciringi bilioni 145 hari kuriha mathire ni fluctuation ya dollar hawatire interest yo ni dollar gucenjia tuge turari na thire wa bilioni 100 riu ciogoka bilioni 245 ni undu wa dollar yongereire thire kwambata kwayo na ciringi bilioni 145 ha riu rathina ora twina guo tungireha mathire tuturege gwika maundu mokuria ri he hindi tugabatara mbeca na tutigakorwo nacio to thirikari ndikindu igakorwo igikuria rora mathina mara mothe twinamo bururi nduri na bia pari na nona Kenya ni maranegana ndu wa igoti na andu mena biashara tonene ni kuhinga marahinga andu raturonire marenda kwanjiriria andu ni maraigwa ta maitetwo ngingo thogora wa muturire wi iguru thirikari ni rabatara mbeca tondu na yari hathire ri ni ribatara maendeleo tondu maendeleo ni mo kana mitaratara ni ri rehebia wona twa iyo ni ndona ta ndarikia nayo ino ngina maundu maingaingi standard the standard yo muthina maundu maingaingi to no turigwa ni kugutigarire nyumba cia ndoro na mai ma ng'ombe andu maka nyumba cia ndoro okay na mai ma ng'ombe gikoyo-ini gutire kana ngoro ciikuo ti nyingi kuria gutigarire nyumba cia kago na ndoro na mai ma ng'ombe ri ni guria kundu gugwitwo western ruguru rwa bururi western na Rift Valley kune ku ungekora nyumba nyingi cia ndoro hari nyumba 10 nyumba 6 cia ndoro eni na kuthimidwa na mai ma ng'ombe nginya furo aya ithakaraga nduri wana nyumba tayo ni drame ya guthingwo igathingwo egarafu ikanyorokio mai ma ng'ombe na riumba nithio turi na miaka mingi na tutikorete nyumba cia ndoro muno ni ndicionete kuria moro na iko ithaka haya na kuria Samburu le mayani kwanyure kuna kuone ko nyingi muno nyeki ko twikiraga bito igire gatagati twikira bito igire thiini tukagutha ndoro na ithika ni gutumanwo ritumanago na mwenjaga karima hau uguo hauja mwacoka mugoka mugaitiriria mai mugakia ndoro mugakia mukamikia na maguru igithingaga na ithinga ni rirugagirwo ni githeri gia ithinga mugacoka mugakorwo na kiria na cai githeri kia rugio mane ni githeri kia rugio mane ni kiriko rugio mane ni wikira gacumbi uroga rugio getagwo rugio na cai na cai riu kurandu maka nyumba icio na ndetekia ciugo nderirwo ni mundu mwanjirire thoko yake athoreka mabati anjirie thoko yake koragwo western western koragwo muno nyumba cia mabati guku Mount Kenya ndirona ta nyumba cia mabati tari nyingi ni marathi mundu arathimo kona akanyumba kaihiga na ni uyi mumbaru ya niokaga Nairobi arihwo mwisho wa mweri ukona akinuka kona mabati 10 kabata na 5 kabata na 10 ugo ni kuga kwao ni kurendwo iganda cia mabati kanona ungeta gwaka kiganda kia mabati ya kwina hau ni ungigia mbeca nyingi muno number 2 ungekorwo wakaga micii no kwenda guthina kona kambuni ya micii tonya western wana no makire icio cia mabati wacia kawe one taru Jimmy Kagan ni arajeraga uhoro wa gwaka nyumba cia bloko ona mari icio cia mahiga one nona hau hena wira nona twa matara eni ndeto cio tugucikora gatheti-ini katuikirie tugicokereria ri tucokerere na gatheti ya The Standard na yo twire president ya gutwira ati umuthi tugukorwo na Stanley Karanja what we expect good
Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka View sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Thank you. Ndirenda mũnjĩtĩkie ngũtwara purati ho cia pool na nĩ ngũmũhikia aciari nĩ megũkena. Aiko ng'ombe no nĩ ona sare ndũhotaga kũmĩtuĩra rĩ kaboka umaga nayo kamĩhora ũgathiĩ nayo kanitho kamĩho hau ĩrĩa genyekio. kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tafarira ya kiriribu. Icio igere ndugakinegerwo mwaka wekate koguo nigetha kaundu sako cingikaga nigetha magateithia members mwaka wa sako thiraga ri kakuringana ni yari kana kuringana ri yanjirio ndio 31st no gwikinya mweri wena mwaka mweru ri no nginya mukorwo mwikite AGM na mukayo dividends niguo ngwiciria uguo wagweta ri agoro sako agonira amenya dividends ciaku ni 100 ri igakuhe 30 December kana January wetereirie riu meka mucemanio wa AGM nigetha ukona kanyamu ga thiguku tondu no ugikorwo ningi ni useviria muno sako thiguku ni kinyire nduri kanyamu ngihe andu aku eguo koguo sako iho derirwo ni Jackwa Ford mekaga uguo December thiguku maheaga andu kindu na nona nego kanyamu ga thiguku na nego guteithia nginya ringi ona kuriha school fees ni January yona thiguku njorogeka uwe thiguku ciana umenye Iye taru ndi mundu mugima no understand ona ngithimo ciengole mami ndarugite cabaci no kana gatiui mwana ndangi understand ati papa wao ndari kanyamu ga mwana ndangi understand ati na mugurira gakuo keru ati kwanyu mutina ruga cabaci ati mundu na mugurira gakuo keru ndo ndananywa na ngone gasoda but it's very very important koguo sako zikatuikagia kanyamu December kanyamu ka percentage kanini ka bonus iyo getuga keneo mwaka mweru ama namna gani ni na tungihota ukianjiriria January ugasevaga kindu kinini kia December niguo nigetha December ndukanarute mbia ciaku cia mushara ungihota tondu mareke ngure cia gusevu ciagaga gucikiru kiratigara gatheti ya Nation twamithi ihenya tondu diuma na maundu maingi riu gatheti ira na maundu maingi ni ya The Standard
irera turatiriri Njoroge kwi mwarimu munene wa thukuru etagwo Nyambaria High School cukuru no niyo yatongoretie kigeranio kia mwaka wa 2022 gya KCSE na mwarimu uyu akiheo ngerenwa agikenererwo muno akihubwo thumbi na gugituika niwe the best teacher thini wa bururi wa Kenya tondu wa cukuru yake gutongoria aretwo atia mwarimu uyu etagwo Charles Onyari ni wa kuria mwena wa Nyamira ngojahitie Onyari riu muthenya wa ira tuthie page 2 ri nyari riu abehere kurugamirira kigeranio tondu ni kurekwo kaundu Onyari ri guguthia atia Onyari ni areciririo he kaundu angikorwo wekire ku cukuru cio wa Nyambaria imagine cukuru yo yari na A ndugamu 28 A ndugamu 28 A minus magana matatu maite 3 na B plus 76 muruti ule wanyitete tiro tamwetaga wa mutiro muruti ule warigetie cukuru ucio wa Nyambaria na B plane ucio ciana ciothe ciathire university kwina andu makoretwo makiyuria how thukuru na Nyambaria yaheririe thukuru iria citagwo giant atia ahotire thukuru icio atia mwarimu aragarajia gwikuirwo arerwo mwarimu ikoguo tambe wehere gukorwo ri center manager hari igerio ciragirwo ri ketukweka rutha we mwarimu uraihereria thukuru kigeranio Riu menye nona ni ehererio center-ini. Ciana iria cikucikitie cirege gukinyia mareki. Ndari handa ngiruga. Mundu motwa cemani nake haja wa Egesa Egesa FM ni radio hitu. Ndamuria nini mwalimu amefanya nini? Ajira ni kuwekelewa. Nyambaria iko sawa. Mundu wa Egesa niguo ajira. Ati ni kuhurwa ni cukuru irahurwa. Nikwira kila mwamba ngoma uvutia kwake. Niguo. No ni waigua mwalimu ni agutamburu nginya ni TSC. During World Teachers Day on October 5th, Onyari was among several teachers honored by the Teachers Service Commission. Na ukora regere mundu ramwigwira kiwiru. Nona cukuru ciecire gitingihotwo. Ni giants. Ru reke cukuru no irarorwo. Gutumunginya mbiraro. Kuroro gitikayo. No turero igeranio ni ciagwo muno riri Migori na Nyamira ni kuri kaundu kau haya mwalimu wa primary head teacher wa primary riu ni wakurugamirira mwalimu munene wa junior secondary taru tuga Mr Jargon geithe karucini na memo badage gomano kia arutani othe ari anene githetiwe munene wa cukuru ya Marira Day riu tondu thini wa Marira nego kugia Marira junior ona ikuo riu mwalimu ucio munene no yo gukwe munene ri angi primary heads to be elevated to lead junior secondary ni horo munene kuwa ritongoragia cieri dio kana gutongoria cieri kana kuthie iyo emwe gucie ukore principal wekore principal junior secondary koro na rigi deputy munene nayo ge koro taigwa haha all P1 teachers heading primary schools will be promoted from grade C3 and above as principals of junior secondary schools. Arimu aria me maroga okay. Aria gikiro gia P1 nimego promotwo from grade C3 and above matuike principals at junior secondary schools. Na arimu aria mena kiria arimu aria mena degree nimego promotwo. Good. County ya Murang'a ni ona bemwe hari ciana kuiya. Kuiya atia page 3 twana kuiya waganu wa twana kuiya twana nuona kana gakora ciringi 10 gakoya gakora ibaba gakoya gatigicokia stage gatigicokia county number 1 in Kenya hari uici wa ciana kuiya ni Murang'a county wagetheji county ya Murang'a county ya Nakuru Nyamira Kericho na Mombasa ni kuo kuiyagwo muno ni twana ate mutumia agigatubia twake uru kana ni kahituka natuo kwa mwaka muthiru ri ciana 276 cikiyeta Murang'a is the highest recorded crime involving minors wito Nyandarua no bathate tu runa ndama katondo riri nona from the report 28 children were recorded to have defiled others ida tukaganania twana tuothe twana while 8 attempted sodomy and one committed sodomy
nginya tuhitwa Muranga ni twaganu tumwe twana kana gwa kana ni waigua loitering is an archaic offense borrowed from Kenya's colonial master Britain. Ni ndiretekia ati ni crime kana kurereteka kama uguragia atiriri kana ge kwao ri kana ona mundu ni tuheane muhiano kenjaria ri itura mundu kwao ni kundu tariri mundu kwao ni ta kundu witagwo Kangathia Kangathia ni kuria Kanjuiri Kanjuiri no wakuona kuria kwa thuo wa gacino kuria Nyandarua Karau mundu ni waku ati ni koinuka kana we uri oerie yo warerete kanake na guthio gicuthagiriria miciene na migunda yene okay kago iyo kula mucingo wa nyama uraigwa anyway it's an archaic no igwa ni kindu archaic ni kindu uraroita kwanyu atia atiriri mataru ngeoneka Tanzania ko nero itari riu no njitikie ni kuroita kwanyu ri kana nituge no igwa wa Kangathia ri tukuiguite wina gukugwo githambo kana na gukugwo kahatia riu tukwanjia kwiyuria ni uraroita ni waigwa na Ikuru nakuo ciana cia na Ikuru ciaga na micinga Naikuru ni twaririkana kuria Naikuru town mwana ule wa ona kuria guo Naikuru West Naikuru ni robbery with violence we Naikuru ungikona kana ga ukuhereria ni gaici watakwenda karuta kaguru ka nguku tungituko turu muno twana twaku kekwira leta simu kana kena kahiyo na gatire gucoka na thutha anyway haya uguo niguo twakirwo report ya ciana kamutugo kangikoru twana turoya ri na kamutugo kau ni karoneka kuria Muranga ri prostitution ta thia page 3 o hau kona ine unjire niki kwina kiundu na kiriga korati katiriri mitino ni mingi no gutire andu maranyitwo ni borithi no na gutire record ni borithi riri tarukaigwa Kenya is experiencing high number of accidents and road deaths despite decreasing number of traffic offenses recorded by police kile corruption tigari cia hako ikakwandika hauma mutino mitino ni mingi no wathi mafuku-ini ma borithi ri hatire mandiko mundu muthitange koguo ni mutino wekeka thigari kare abia undu cio ka guthitangwo haya page 5 ni hode page 5 ri no arikana ni kurari na kaundu karaimirite ka ati uyoka kuma nja ya bururi woka na suitcase yaku ri ni turirwaga niki wi nakio giakiria ngiri 75 cia Kenya ri ukarihira igoti aya riu abunge ni marenda kwira KRA Commissioner Custom and Border Control gwitwo Lilian na timu yake ya KRA indo ici cingirengwo igoti ri ciongererwo thogora itige gukorwo cia ngiri 75 okay marenge kuma milioni 5 kana ni kanyamu kega kanyamu karito okay ati nigetha urengwo igoti-ini ri nigetha urengwo igoti ri taru kama ungithie tondu ni njoni uguthie ruraya ri ungithie ruraya uge ni ukugurira your wife kanyamu kega ri gakiritie ngiri 75 ri ndoka nako goka haria ndukarutithio haria gate-ini ya kiwanja kia ndege wirwa atiriri nituge wagura kamugathi kega kanyina wandu ka ngiri 100 ruiru ati gaka ni ukurihira igoti ati wehererio ngiri 75 iria ukwagiria kugura ngiri 25 uri he igoti niguo kurathi ini akiri andu makinigenete muno aya tondu ici ni indo iria wakua hand luggage yes tito cia guka kwendia yes riu reke ngekwire tathi page 4 riu waigwe mukunegana makiria tondu kiningi njoroge no ungite kibande gia bururi na nikiyagwo na nikiuraga tene turarihaga ciringi igana rimwe ungite kibande riu ririhaga ngiri 2 ndeto cia page 4 kibande ugiora na gia kwandira menya haria kiri uthie uripote nigetha uneyo kieru ngiri 2 twamwe na atiriri kama no ekaga ni kugweta uguo no ekaga ni kugweta uguo atiriri thigo tiracenjia ibande icio tutugie na maisha namba tugutarwo ni kura ciora tero tukuriha ngiri 2 acha riu wata kiu kia maisha riu ungithio report ati kibande giaku ni kiora nigetha uneyo kieru riu kana ni kia maisha kana ni kia huduma ni ngiri 2 niki tene turarihaga igana thirikari ni retha mbeca this is a crucial document which has been free of charge haya it will now cost shiringi ngiri 1,500 to get a presumed death certificate
Andu marare ha ciringi gana ria 50 death certificate maita 10 ka ngiri na magana. Ni wana mwagia mwana mwana githe ndandikithagio ni aciarwo mwana turire haga ciringi 500 guthi kuga ni wagia mwana ngetha uneyo kanyamu karia tuneyo iyo dina okay ni njegege iyo ni gaigai ikiria iriri registration of births tuga ni haga tumahitia wacoka kuo nigetha details ciandikwo wega hare birth certificate ine turare haga ciringi 90 riu ne ngiri kai thirikari kai turengagwo mbia ciake murenda thirikari irute mbia ku no I'm asking iyo kirita triple taxation tondu riri urarengwo mbeca nigetha mitaratara ya thirikari irutithie wira riu ningi gwacoka gutike ningi ni ukurengwo mbeca ingi cia guthi gukinyira utungata ucio thirikari urarengetwo njoroge ndikurekeire haya heno ndungi neganire tene ndweterere nigetha uge na passport ya turatathi 34 turare haga ciringi 4,500 riu tukore ha 7,500 yani double enge ngai mwathani kare haga turatathi 50 turare haga 3,000 riu urere haga 9,500 no nginya thirikari ethebia hena kagega page 66 tene karari hagia ciringi 7,500 riu karoka 12,000 mundu wakanire bururi akiuga we ni wa Morocco kana na guku Bahrain akiuga we ni herera Kenya angenda gucoka guku riu atwike ringi muraia witu egukana 50 tene maroka na 5,000 ukauga ugacokio uraia wa Kenya aiko no waumire guku githie ruraya ukiuga we ni wa thama Kenya uge ni uguka guku ringi ukukuite 50 tamo ginya nona ungegea mwana umuciarire nja wa bururi ri wende atwike gukenya atwike raia wa Kenya ri ni ukuneana milioni 1 wagithiji ungienda kindu gigwitwo marriage certificate iyo na irathie atia girigana atiri kama ate tacokera ha mundu wanja sorry ti guku foreigners we tumako guthama Kenya tuthie Nyeri ni sabindo ugaga atiriri ni no thame Kenya thie Nyeri ni tanyiri tari Kenya but on a serious note no ongehikia mundu tari wa guku mundu ti wa guku gwitu uthi uka na mukiria mu Nigeria ni guku ati atwika mutumia ukumurihira ngirigana rimwe nigetha kugana marriage ati hau ni hega Shetu wa Kenya andu mahikia locals haya nitwiro baza kiria marriage certificate iroka ki ungigwa ni ukuhikia mu Uganda kana mu Tanzania kana mu Burundi iyo ni 50 tena irare hago 5,000 nigetha mutumia ucio ume Uganda oke guku atene wa muhikia ukuruta 50 na icio ko ni takari kuraciria thirikari ni kuraciria thirikari 50 yes mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa urenda gutwika mu Kenya kuriha 50 arariha 20 wagithiji ugegea mwananja ugira mwananja wa bururi uyu ukimurehe guku nigetha atwike mu Kenya ukuriha milioni 1 gutuma agia na uraia wa Kenya ni kwa andu moima guku magathi kugira ciana nja nigetha mwana atwike muraia wa ku kwa America ungicoka uge ati ni kwenda ru mwana ucio atwike mu Kenya ukurehe milioni 1 ugenda kuigua ni Kenya ni yakunogia ukandi manogagio ni Kenya bururi ungikunogia wigwe to guthi kungi ugwika atia ukwenda 50 nayo renouncing kurega Kenyan citizen ni wona kwi andu meguku Kenya taya moimire Zimbabwe metagwo atia Shona makona hau thiru mokire metagwo stateless mundu utari bururi angenda gutwika mu Kenya eguturaciria 10,000 thirikari ni raracirio tondu icio ni ndarigo ni ciake uthi ndungi ungitariria mbeca icio aikoro wahikia mwiri tu wa Nigeria urendwo rihe 100 ri na kumwe 50 thita kukiracia no kiuria ni minister wa interior uraniriria maundu maya kuria gutiramenya gutiri na reason yaraheanire did not issue the reasons for the sharp increase on cost no ndana to heri gitumi kiheanetwo tondu riri ithi mundu matige gukora public participation we tondu these are crucial documents nuko mundu tari na mbeca ri egwika ati
no na kindu giothe gituko gikurucio ni njugaga atiriri ni tax luxury ni kindu kiria gya atiriri to nginya wikare utari taru passport ni yagiko ikihoto kia mukenya birth certificate ni yabata kibande icio ni ndo cia bata marriage certificate tondu gikonura ikohikire no birth certificate iraumire bia cigana tamya ciothe maraungagirira maurue birth iraumire ciringi igana ria 30 riu ni ngiri wagia mwana Kenya kurihira ngiri hoyo we urikoraga mundu atari rugama page 8 ni bururi ugikora kwi andu makwire kuria Solai ngisia bururi urakora na ihenya muno Kamau ndio ni macindano make tu na ndio no turakinyira no rikana mutino wa Solai turi haha demu yahurire kiuraga andu aitu kwari mwaka wa 2018 gwakwire andu 47 mwene na ciana 20 gatagati kao koguo gwakwire andu 47 no 20 ni ciana mwene demu yo yetagwo Mansukaro ri Mansuk ndetawa Fateri aretwo Peri Mansukara aretwo kiohende nerugire ni akuri handu ari othe moragirwo ni demu yo kuria itura retagwo Energy Nyakenyua Edao Arutani na Milmet mwana wothe wakuire ri ekuriho ciringi 800 na mundu mugima ri ekuriho ciringi milioni 1.2 na hundu maragwanire nja wa igoti na ni thutha wa gucira ihinda iraya tondu arenda kuriha mwana 300 na mundu mugima 500 arerwo we acha haha mundu waku andu matigirwo ringi mundu wa maethagira muturi tukwenda 1.2 na tondu muoyo wa mundu ndungigurika ici ni cia kumagiria maithori muoyo wa mundu wigoro ndungigurika ici no cia kumagiria maithori nigetha uhoro ucio kiriganire ugithire uguo ali hega page 11 twire cia president umuthi president William Ruto ni aratanywo kwariria bururi maundu megie uhoro wa uria thirikari yake ikite na maundu maria koretwo gwika kahiri-ini ka mieri 14 ya utongoria na ucio tuko tukirehera mwirori na njira ya imwe kwa imwe koguo uikare inoro-ini uthikiriria president ekwira a Kenya no ona akiraga a Kenya uria arenda kumera umuthi andu aingi a Kenya ni mageretie nginya kwinyitia muthiori they have had to adjust their lifestyles yani wakoraga mundu rari ya nyama gwake gutirari yo nyama kundu kurari yagwo kina ni kwanyihanyihio amwe nginya ni maracithamia ciana thukuru agora tora mwana thukuru ya private kona ni mutwara public na kamutwara public ile tetagio bia kana ile gutako no na kiria nene nguo araguraga nguo cia ndukaru aragira mtushi he mundu wikaraga haria githogoro arauga andu agithogoro maingi mathia kuruta wira runda arauga na riu itonga itimetagira mawira tondu ona no wahutia ona gitonga riu urakira karugiri urona atia reke gaikare uguo tucehe acha tigana na rugiri ru ngwiciragia guthambiria ngari tigana nayo ni guthera na mbura riu andu matire andu ingi ni ahutie reke ngwire andu ra maheana to ibarua kuria kiria ri ona ni maraga kuheana ibarua riu andu ingi ukona ti kwega no ni matire na gia kuria kuratika atiriri a Kenya haria mariri ni kwaga wiki number 2 ni turetigira gukomba fengi tondu fengi na cioma tondu interest rate iria fengi ra kuhe nayo no menyeru fengi ra beka kwa jo korodo na hado kido igeta kuendie collateral ira gwitia interest ne muno kona reke wira ucio uikare ina gutahu nyandu ingi muno nginya makuite nyandu ingi muno nginya mena mirimu ya sukari na pressure nundu wa mathire riu president ni agitwire beta cia thire ko bicio orona hau rugongo ne ya mutumia already ametuba kuria nyeri araruta ira tore rutagwo ne yori wa rimuru wa mituba wa mitush riu already na ne thaka goicie mutush wido njega mutush wido njega uyu angi upaki wega ri utangikemanya ne mutush ndo kuona uria ithaka na niki ndona ta mwari wa nyina na kuyu wa thoko ya Mudavadi mahana-ine muno mahana na muno iganega kofia kira ri ni bocori ne heho nyeri ko hehaga haria thoko ya mitumba nyeri egua redio no no ri ithaka ndake makate ginya kira ni rahingwo ginya petrol andu ni marahinga petrol stations tondu riu ri gutakire maguta matarakenyuo ni jamu ni yathirire tauni ino baire gutire jamu tiko jamu ona andu mahitiga ngari micii riu hathara iko igwithirikari tondu riri
rora nĩ tuge atĩrĩrĩ ũngĩtaxi andũ mũndũ ciringi 100 rĩ kũrĩhe andũ milioni 1 rĩ yani milioni 100 ũngĩtaxi andũ ciringi 1000 kũrĩhe andũ 500 rĩ ciringi 500 koguo kabo taxi nini ukorwo na andũ aingĩ kĩrĩa wandandũre kĩareme gũkĩra taxi goro andũ anini tondũ rĩu andũ matigire ngari ndarĩ harĩa Kiambu Road mũndũ ũmwe wa maguta aranjĩra ndĩrarĩ wa gatatũ kũnyua ira niĩ hau ngĩranjĩria atĩrĩrĩ mwene Petro aramera atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ nĩmekũnyihanyihia andũ imagine tondũ rĩu rĩ kwanyu andũ atatũ rĩ mũthenya mũgima gĩtikukiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ kũinũka mekũinũka president ũmũthĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno andũ metereire na andũ metereire kũigua ũrĩa ũrenda kuga tuthiĩ page 30 real estate murdered down still preferred building materials in western Nyanza counties ogethie mĩciĩ mĩingĩ na gũkũ western Kenya tũrĩ ũhoro wa Kakamega Vihiga kũu ũguo na Bomet Ndoro na Maima ng'ombe nicio material cia bata mũno mahũthĩraga gwaka mĩciĩ yao nyũmba Bomet Kakamega Vihiga na West Pokot bicia no rona haha gũkũ nĩ borithi ya Sondu ĩno nĩ borithi na nĩ njiguaga atĩ rithathi ndĩkĩraga ndoro njiguaga rithathi ndĩgĩkĩra ndoro ndoro-inĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa maũndũ ma njirũngi no matwĩre kana nĩguo ĩno nĩ borithi ya Sondu police station kũrĩa Kericho County wagĩthĩnjio ũthuthuria ũrekirwo nĩ the Kenya National Bureau of Statistics ironania nuthu 50% ya nyũmba kũrĩa Western Kenya some parts of Rift Valley na Nyanza ciakagwo na ndoro igacoka ikanyorokio na Maima ng'ombe na rĩũmba gũkũ Nairobi nakuo rĩ kana gũkũ taũni-inĩ rĩ nyũmba ciakagwo na mahiga cigakorogwo na thimiti cigekĩrwo terazo nĩyo nyingĩ mũno ĩyo ĩngĩ rĩu ĩcokete gũcokerera rĩ nĩ tairo ũkora nyũmba nyingĩ rĩu thĩ ciĩkĩrĩtwo tairo kũrĩa kwa Rindi kaunti ya Vihiga harĩ nyũmba 10 nyũmba 7 ciakĩtwo na ndoro na Maima ng'ombe Kakamega harĩ nyũmba 10 ona kuo nyũmba 7 74.8% prefer using mud or cow dung as wall material na nyũmba ĩyo ĩrugarĩ ndũgeciria atĩ heho haya roofing sheets mabati nĩyo mara account for the highest proportion of roofing materials no kũndũ ta Tana River Wajir na Mandera na Turkana rĩ kuma hũthagĩra nyeki na matharara nyeki na matharara kaunti iria citokoretie na nyũmba cia mahiga nĩ Mombasa Nairobi na Kiambu kai Mombasa mahiga meraithi ate 87% ya nyũmba cia Mombasa ciakĩtwo na mahiga kugũkĩra kwaria nyingĩ mũno ndũrarikana nginya na tarĩu ndona nginya kwĩ mahiga maingĩ mũno mĩene ĩyo kwaria mahiga ma white ndiroyo atĩ harĩ nyũmba 10 Mombasa nyũmba 8 ciakĩtwo na mahiga Meru nakuo makaga na mbaũ Meru nĩ mbaũ 60% marũmĩrĩirwo nĩ Nyeri na Nyandarua na Laikipia mahũthagĩra mbaũ kũrĩa weheirwo rĩtwa ũgĩtware Maiyani rĩ kũrĩa Samburu Samburu ona ũgĩtokaga na ndoro ndũĩ mũno tũmanyata kũrĩ ndoro kanyũmba ka mũthonge ka gĩthiũrũrĩ na Kajiado Narok county chori haha tarũ kabini of course ni ndoro na tugacoka tugakĩhũraga plaster kega mũno ka Maima ng'ombe rĩu handũ na ciakagwo nĩ atumia andũ arĩa makoragwo industry-inĩ ya mĩako rĩ rĩu mangĩthoma ngathĩti ĩno haha nĩ mekuona biacara makũroria kwĩtiguo eni tarĩu no igwa kwĩna terazo na kwĩna gũkũ mataũni terazo nĩ ĩrendwo mũno then nĩ karũmĩrwo nĩ tairo floor mĩena nĩ thimiti na rangi kũhaka rangi ndona roofing sheets mabati nĩ mo ndũkanathi kwendia mabati Tana River mahũthagĩra nyeki na matharara makuti ndũkanathi na rori ya mabati Wajir ndũngĩgũrĩrwo ndukoe ihiga rĩa ndarugũ tengerie na gũkũ koretwo atĩ ndũgatengerie nĩ ũgũcoka narĩo tondũ gũkũ maraiga atĩrĩrĩ kuona ndũgatware thimiti maraiga makaga na ndoro macoka makahũthĩra Maima ng'ombe Maima ng'ombe mahũra plaster ĩyo rĩ nĩ igiragĩrĩria ndutu ona ndutu ndutu rĩ ndũcitiendete Maima ng'ombe turukana na Mandera ndũkanegia atĩ wathi kũmatwarĩra mabati acio marubaga nyũmba ciao na makuti nĩ ndwa nginya ũrugarĩ kũingĩha no haya market cia ndoro rĩ Western na tigo thĩni rĩ nĩ Western Kenya tigo thĩni ũguo mũno
Kucia no haria mara tuta investite kuo wega tumonie bata wa kanyumba cia ona blocks taici Jimmy Kago ni araragi horo waci ando amebia cia cuka cia igwa eni magiya kana blocks cia ndoro ikomithio wega igacinwo wega igakorwo ci njega ya tuya tene kundu kuru na gutiagaga mbura ni andu meka nyamu gochiria no haria hekwenda monererio uria mangika ndika ni we mubaru ya mwisho wa mweri na ino kana mabati matano kogo within a year na mwisho wa mweri kogo within a year ni ari Nairobi magithie ona mabati ne nyumba mabati 2030 kiri mabati maingi muno why not put up a mabati factory there no monirio atia no ukire Nairobi nikiona Nairobi nayo yatikire congested tugidevolve na nikio thirikari ya kwagirio horo wa thirikari cia mashinani kana thirikari cia devolved units nigetha mutware maendeleo kwanyu gavana wanyu akarora niki gukukiri agageri gucaria investors akamera nduke wake kiganda haha iki ki improve rado na njira nene muno nginya kwandikwo wira ku tondu riu no waigua he hatori kurute wira Nairobi nigetha ugure mabati factory ya ko hau hakwi na kwao turikia kana hendo dogo no turikia to ndona Charles gakuo waya travel ya Kenya no gituthomere message igire ithatu uguo nigetha tukigea na ndereti ya mathomo mwana guthie kwarikia KCSE na ni ngwenda unjuririe Charles gakuo atiriri undu wa thirikari wa kuga ati mundu akiingira haria airport no menya thogo ni moka na indo ciao hand luggage kana kindu etudo twao ni ile yale gwigoti na cingire gwigoti ni ku affect our tourism sector ado ito gutidama kuhana ta maragagio kiharo-ini kia ndege ukaigua ati ageni ta magagagio kiringitha no rika tugithoma nae haha tukigua ati mabũrũri ma Rwanda ageni ni matugagwo wega mugeni akinyaga ito ndo turamenya he kanya mwaroka nako neguo although on the best side net ni kurokire meri ne muno kuria Lamu yo kumuria maundu ta macio marateithia tia ndikwenda gucokia andu-ini hake but no nyende gwithema political kiria tondu no maratrain riri andu aya kana ni hutagia riri sector neguo tondu ani stakeholders ni kirigire makiuga atiriri niki kiragire ithuĩ tu huzicagwo hindi iria ti opinion ni facts okay haya murori atiriri piu kama una Njoroge ngathĩti gitire no horo wa Embu he handu ona ndeto cia Embu dionete arorie kwani Embu haiandikagwi kwa magazeti okay. Jipange na View sasa iko hapa sasa.